Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũria thirikari ĩgacĩrithie mathomo na njĩra ĩgwete. Arauga mbeca iria ciagĩrĩire gũtũmwo mathukuru-inĩ cia arutwo ititũmagwo ciothe, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mathomo. Ona thirikari yo yenyewe ũhoro wa gĩthomo nĩ ta wariganĩire. Atĩ nginya thaa ici tũraria na inyuĩ ona muona arutani makĩmũingata. Capitation ĩrĩa matũmĩirwo, mũrutwo agĩrĩirwo nĩ kũheo capitation ya 2022, matũmĩirwo ro 2011 up to the end of second term. No ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire kweheria marĩhi mothe ma thukuru cia mũingĩ cia kũinũkwo nĩguo mwana wothe akagĩa na mweke wa gũthoma hatarĩ ũritũ wothe. Capitation ĩheanwo njiganu, but on top of that, thukuru citũ irabatara o mwana ciringi 9,000 ciothe cia day, ikorwo mwana ndarĩhaga ona ciringi, na ikorwo mwana arĩaga thukuru. Tũrabatara bilioni 30 peke yake gũtua gĩthomo gĩtuĩke gĩtarĩ kĩa marĩhi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, igĩkava arutwo othe around 3 million arĩa me thĩinĩ wa thukuru citũ cia senior. Nĩ wega thirikari ĩmenye mbeca ici no ikwamũre mĩciĩ mĩingĩ mũno, tũige gĩthomo harĩa mbere. Ciĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, Ndĩndĩ augĩte ũyũ nĩ thĩna mũnene wagĩrĩire kũhĩtanwo naguo. Tũracoka tũrona ira andũ mathiĩte campaign kũrĩa Kisii, atĩ mũthigari ararũgamĩrĩra andũ arĩa maramaikĩria mahiga, amarũgamĩrĩire makĩhũra andũ acio na mahiga. Thirikari nĩ ĩrahĩtia mũno tondũ nĩ gũtarũranga bũrũri wa Kenya. Gũkũ nĩ gũtarũra fabric ya bũrũri wa Kenya. Aroria thirikari makĩria maabitha a borithi kuoera ikinya irũmu arĩa mekũnyitwo na mahĩtia maya matekwenda kũmenya nũ kana nũ. Kenya mangĩte mwĩhoko atĩ thirikari no heane ũgitĩri, andũ menjie gwetha ũgitĩri wao o enyewe andũ kĩũmbe, kũu nĩ gũthũkia bũrũri na kũũtarũranga. Na tũrĩhaga igoti nĩguo thirikari as the first obligation ĩkorwo nĩ ĩratũacua security ya Mũkenya wothe. Ribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.